Ngumo ya mutura mwena wa Mugugu-ini Kirima Mbogo nitambite na njira nene ni thutha wa andu matanyihiire 10 gwikora thibitari thutha wa kuria mitura ithukite. Eunice ni umwe wa aria marahutitio ni undu ucio na kuringana na uria atariirie agurire mutura wa kibau na agitwarira mwana wa mwari na thutha ucio akiambiriria kurio ni nda. Siku moja kwa hiyo busheri nikanunua mutura wa shilingi 20. Hiyo mutura nikalete mtoto nyumbani. Thina ucio ni wahutirie andu aingi aria marite mitura iyo mbere ya mamenyete kihumo kiaguo. Ngita thibitari maita meri, ngithi thibitari ya mbere ngithecwo cindano, ngithi ya keri niguo ndaheirwo dawa ya kuringia na nginyua. Kuringana nao mutura ucio ndwacamaga wega ta uria mamenyerete ona gutuika matiatindanire. Mutura ngiria ni ndaiguire ni uracama ta kugagaya hanini tu, no kirege kagira samari ni gachumbari ka ndekirirwo. Nyingi kamberia gucensi kwina thina he mutumia okira kigura ino 4 agikura agitiga cenjia gioka gucoka ni hakiri ciakwa cianjeria ndimuria ka ciana ciaku irarita mitura. Riu marenda mateithiririo na niguo indo iria marenderio ikoragwo iroretwo na itari no gwatioro wothe hari ugima wao wa mwiri. No turie thirikari igerie gutonyerera na kumenya uma to twira wa mundu twenda guthukia no twende ugima wa mwiri witu na andu aitura riri ukorwo kimenyererwo. Mageria ma gwethana na afitha wa ugima wa mwiri thibitari-ini ya Mugugu-ini niguo gutariria kana kuri angi makomete thibitari-ini yo iria othe aria marahutirio mararigitagirwo ni ringite ihiga. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Wanjiku.